Arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ya mũthako wa ndati kuma Kabete magomithanĩtie athaki othe irabu cia ndati kuma kaunti ya Kiambu nĩguo gũcindana na gũthondeka timu ĩmwe ya mũthako ũyũ ya kaunti. Tene mũthako ũyũ ũrathakagĩrwo kĩrabu tondũ nĩkuo athuri mathiaga kwĩruta stress cia mĩciĩ yao, no thikũ ici ũthakagĩrwo makanitha, na ona ũgĩthakĩrwo makanitha-rĩ, ona cukuru imwe ina mũthako wa ndati, na mũthako ũyũ nĩ ũthiaga nginya Olympic. Koguo-rĩ, korwo kuma MCA, MP, Governor no mahote kũnyitĩrĩra mũthako ũyũ, no ũthakĩrwo kũndũ gũtarĩ njohi. Macindano-inĩ maya nĩkuo marahota gũcokereria athaki aya nĩguo mahote kũruta mũthako ũyũ kuma irabu-inĩ cia kwenderia njohi na kũgĩe na horo cia mũingĩ na cia kanitha kũrĩa mũthako ũyũ ũngĩthakĩrwo nĩguo ũtige kuoneka ta ũthakagwo nĩ arĩa manyotokaga na ta mũthako ũyũ wa gũthima wathi wa mĩguĩ to tangĩteithia mũthaki. Kanitha yoyotũ ũyũ-rĩ nĩguo wega nĩgetha mũthaki ũrĩa wahota-rĩ makamũhe kĩheo kĩega ekũhota gũgĩkenera nĩgetha agakĩona nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ maũndũ mega. Gerie kũũkĩrĩrio mũthako ũyũ nĩ all the concerned parties, be it the government, all the corporate groups na companies nĩguo mahote gũ-sponsor game ĩno, na once mbeca cioka gũkũ macinani-rĩ, there are more talents here, na not only ndati nĩ kũrĩ na also business opportunity gũkũ. Athaki ngũthi kuma kaunti ya Kiambu marenda kũnyitwo guoko nĩguo mahote kũingĩra timu-inĩ ya kĩbũrũri, kuona nĩ mareĩtĩkia nĩ marathaka wega. Paketi ĩrĩa maheanaga ya mũbira ona ithuĩ magatũheaga ona ndati nĩgetha tũkahota gũkĩria young tax andũ aya nyinyi, na tũgacoka ona ningĩ twĩna Ladies, ona tarĩu kwĩna game ya Ladies ĩrathiĩ na mbere gũkũ, na Ladies onao nĩ marahota gũthaka game njega makĩria, na no twende onao moke kwa ũingĩ. Nao arũgamĩrĩria mũthako ũyũ makĩenda kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo mathako mangĩ ta ma mũbira wa magũrũ na mahenya kuongererwo na kwaramio nĩguo ona mũthako ũyũ ũtambũrwo. Nĩ batiĩ yambie gũtega mbia kidogo maciamani ma kwĩmba sub county mathi mahetwo mbia icio nĩgetha mũthuri wothe ũiguaga ndangĩhota gũthaka mũbira na mũndũ ũtagĩthiĩ gũthaka football, mũthako wa ndati ndũrĩ hingo ũcagũraga mĩaka. Oria thirikari ĩngĩhota gũtenga mbia cia mathako mahe athuri aya mekaga maũndũ ma mathako ma ndati, no tũkene mũno ma-empower tondũ matirĩ mona mũndũ ũkũmahe support. Kanitha ĩrenda kũnyitĩrĩra mũthako ũyũ nĩguo kũhũthĩra kwarĩria andũ ethĩ arĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa njohi na ndawa cia ndũgũgio, na oho gũtambũra athaki arĩa meka wega macindano-inĩ ma kĩmatũra na kũmamũrĩkithia njata yao ĩcangarare. Tũngĩnyitĩrĩrwo andũ aingĩ no mahote gũkorwo, atumia aingĩ no mahote kũjoini. Kwĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda kũjoini makaremwo, angĩ nĩ twendaga gũthiĩ nginya national tũkaremwo nĩ ũndũ wa mĩikarĩre itũ. Rĩu athaki arĩa matambũrĩtwo gũthima wathi wa mĩguĩ ĩno maratanya kũnyitana na arĩa angĩ ngwatanĩro ya athaki a ndati bũrũri-inĩ yarahũrĩte kuma kaunti-inĩ ingĩ nĩguo mathugunde timu njega ya kĩbũrũri na ĩrĩa ĩngĩcindanĩra bũrũri macindano-inĩ ma thĩ yothe. Ona ningĩ ona kĩbũrũri nĩ kũrĩ na andũ aitũ a kuma KDDO marathakĩra KDA na nĩ mathiĩte wega mũno tondũ nĩ maratũtoranĩria na moimĩte from our base. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kariũki.